Gugikinya thaa ithatu cia rucini, Akenya nimekwambĩrĩirie kuingira kiharo-ini kia Uhuru Park gũkũngũĩra thigukuu ya 8 ya Mashujaa rungu rwa gatiba njerũ. Ũgitĩri ũkĩgacĩrithio na njira nene gũkũ ikundi itiganĩte igĩkenia kĩrĩndĩ. Nayo mbũtũ ya bũrũri ikiharĩrĩria kwamũkĩra president. Thaa 5:30 cia rucini nĩrĩo president Uhuru Kenyatta akinyire kiharo-ini gĩkĩ, na ota mutugo arora ũrĩa maabitha a ũgitĩri mbũtũ ya bũrũri mekwĩbangĩte kũmũtĩa. Jukwaa-ini ageni matiganĩte arĩa ni hamwe na mũcirithania mũnene Jaji Maraga, munini wake Philomena Mwilu, arĩa matongoririe igoti itũgĩru gũteanĩria moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa president, na mabarothi kĩheri makĩhumba riri igongona rĩrĩ. Arĩ rita rĩa mbere president gũcemania na Jaji Maraga kĩng'ang'a-inĩ kuma rĩrĩa moimĩrĩra maya mateanĩirio. Maambura-ini maya ritana rĩa thayũ rĩgĩtũgĩra mĩario-inĩ ya president o rĩrĩ gĩthurano gĩa gũcokerwo gĩtigĩtie thikũ ithano. Maambura ma 53 ma Mashujaa mararĩkĩrĩra na ritana kuma kũrĩ president Uhuru Kenyatta kũrĩ Akenya othe kũmũteithĩrĩria gwaka Kenya ĩna wĩiguithanio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi, njĩtagwo Monica Kagoni.